Mutaratara mweru wa githomo no uthiete na mbere kuhimbirio matura-ini guku arutwo kuma cukuru wa muthingi wa ACK Thika Memorial makiuga githomo giki ni kiega kuona ni kiramahe kanya ga gukuria taranda. My name is Lorraine Gena and I come from ACK Thika Memorial Church School. Today we did mathematical assessment. It was good and I liked it. And also I liked the CBC curriculum. It helps us a lot in our studies and it is very fun. My name is Patience. CBC is fun, better than the old one. We like making the things that we have been told to, and it's fun. Kiumia giki niguo arutwo megukorwo magithurimwo ria mbere mutaratara-ini uyu mweru rita riri arimu magithurima uhoti wa arutwo guthoma na gucokia ciuria mugaru na hau kabere kuria arutwo maheagwo igeranio. Riu umuthi ni tukwambagiriria mweri 16 the MLP assessment turamita monitoring learners progress na turara ciana na aciari giki ti kigeranio ni tondu guku ni kumonita uria mwana akoretwo agika gutire mwana mwega ukira uria ungi tondu ithuothe tumbitwo differently koguo mwana ni ari kaundu agika no akorwo ndangihota gwika mathabu ma mental sums no ahote gutara na ciara ciake na ndungimwira ndoi mathabu no ahote kuririkana undu urekikire ira na nie ndingiririkana itoete ibuku haria ndirandikire koguo ndungira mwana ucio ati ndoi na nikio tureka monitoring the learners progress. Bururi witu ukoretwo uri examination education itu ukoretwo uri examination oriented na CBC ireheria andu meciria-ini ma examination ugoka thiini wa assessment na no wega kumenya hingo tukoretwo tukeria kuma kana kumigrate kuma kuri examination to assessment ndikoretwo iri kana gatikoretwo kare kaundu kahuthu. Oho mutaratara uyu mweru ni urahe arutwo kanya ga gwithondekera indo na gucihuthira. Ciana citu cira practice kana ciragerereria maundu maria cithomithitio thiini wa kirathi magoka guku nja thiini wa community nigetha meke maundu macio. Kuringana na mwarimu munene cukuru-ini uyu wa ACK Thika Memorial Peterson Gicuki augite arutwo aria mari na mauthi ma mwanya nao marathurimwo na njira iri na utiganu na arutwo aria angi. Kwina ciana itukanite gatagati-ini ga ciana iria turathomithia na koguo kwina ciana tureta special education needs. Kwina ciana itangihota gwithomera kana kwina ciana itangihota gwika task kana ku perform tasks imwe nini na koguo assessment yacio igakorwo ri tofauti. Thina mamwe magomeire mutaratara uyu mweru ni aciari gukorwo matari na utauku wa mutaratara uyu guku gukirikana githagathago kiria kirariho gatagati ka ministry ya githomo na kiama kia gutetera arimu na kio ni gicangiire gwikururia kwa mathomo maya. Challenge ya mbere ni ati tutire turetikira kuma kweheria hakiri citu ati kigeranio competition tutire tureheria macindano ma cukuru ni cukuru iri kwicindanite ni cukuru iri kwikite wega. That is one of the challenges iria turami face. Koguo challenge iyo wengi society kaga kuyukia maundu maya makona tari ihera riraheo ciana mero mathie makahate thoko kaigwa makiuria kana ni andu agima mekuhata kana ni ciana ikuhata. Reporter Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.